koinoro maendeleo nagunane koinoro maendeleo weda wete mania weda wete mania maendeleo sesenito maendeleo yainoro eten maendeleo nane kweto kire maendeleo pero lero wege maendeleo atangaria porori maendeleo uhuru mwenaruto maendeleo elisione sianyu maendeleo etosoketie kaba maendeleo mira monene maendeleo mohuteire porori maendeleo kada isine sianyu maendeleo para nejega maendeleo mogithi wa digital maendeleo security nejega maendeleo na hau ni haturi maendeleo mataneti netoho maendeleo kogerere rorere maendeleo kura ciongerereke maendeleo nitucoketie ngatho maendeleo gĩthima nĩ kĩega maendeleo gakutopu cukuru maendeleo ciana ithome wega maendeleo na hau nĩ hatũrĩ maendeleo mabarabara-ĩ mathondeke wega maendeleo tũrathiĩ wega maendeleo thitima gwĩkĩrwo maendeleo nginya macinani maendeleo Kenya mwendaga atĩa maendeleo na ngũina nĩgũkenio nĩ bũrũri maendeleo nĩtũkenete mũno maendeleo nĩ Uhuru wa Kenyatta maendeleo hamwe mena Ruto maendeleo gũtũtwarithia wega maendeleo Uhuru wa Kenyatta maendeleo kĩrũmie kĩbara maendeleo Ruto gũteithĩrĩria maendeleo na ithuĩ twĩ thutha wanyu maendeleo cukuru kwagĩra maendeleo ũgitĩri kwagĩra maendeleo mabarabara mega maendeleo hau nĩho tũrĩ maendeleo na ikorio ciumĩte kũ maendeleo cikoina ta ikwandĩka maendeleo ciumĩte Mũthithi maendeleo kwa Ng'ang'a wa Kamau maendeleo tarafa ya Kĩgumo maendeleo na Ruthu wa Mwanĩki maendeleo cũthĩrĩria rendicio maendeleo ciumĩte Kĩgumo maendeleo tũroiganwo atumia maendeleo na moinete mũkwenda maendeleo tũrĩa tũhutĩtwo maendeleo kũrĩa gwitũ Kĩgumo maendeleo na Jamu Kamau maendeleo kaini icio nĩ ciake maendeleo nĩgũtũtwara wega maendeleo na tũcokie oroho maendeleo tuge nĩ wega maendeleo nĩatongoria aitũ maendeleo nĩruta wĩra wega maendeleo ici nĩ cingamatha maendeleo ĩtagwo kagurumo maendeleo koinaga ta kwandĩka maendeleo kĩruta citireci maendeleo nĩguo tũconge mbere maendeleo tumia mwĩgarĩke maendeleo nĩgetha tũthiĩ mbere maendeleo bũrũri ũyũ witũ maendeleo tũũtware mbere maendeleo atongoria bũrũri maendeleo kura ici nĩ citũ maendeleo nĩtũgũgacemania maendeleo mũtwĩre ũrĩa mwĩkĩte maendeleo nĩ ithuĩ twĩna ũhoro maendeleo na Kĩgumo gwitũ
tumia. Turebe na tumia maendeleo. Leko garorera maendeleo. Leo pikenya kemwe maendeleo. Leko garorera maendeleo. Na wajiro bito maendeleo. Toge keo daibia. Toge keo daibia maendeleo. Crazy.
Doraire. Amwe mare na ruto ho he kuraisi. Doraire. He kuraisi. Doraire. Sakunda nyerere. Nega da to soke ohuru mare na ruto. Naboranga to soke na ito akante. Na to soke Sabrina na ito akante. Hey momo no gile ho he kuraisi. Doraire. Na retisia. Maito aka Sabina maneo kana hari ari ucio ni mwamuithira biu bana atia horo waku mwagicoka mukigeithia maito ucio mwakirira wa county mukimugeithia muno Wanjiru wa Chege riu ri ndirona mwiyohete rithu ici ni rithu na mwi smart muno ndirona andu makiandika ni nyoke gatumia cio mekuo biu witagwo atia maito ngwite nie njitagwo Joyce Wanjiko kana nyina wao wa Wambui nyina wa Wambui riu kwanyu ni hau uguo riu kuguretwo Kagurumo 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 ni sub location Kagurumo koikaine na kuu kau Kagurumo koikaine na kurima mbembe na kuhanda kahua na marigo ni maingi biu chonjo nigetha ndekuhatimia mundu kanya akanjira ritwa riake na akageithia mundu uyu umwe niguo no tegwathika tondu riu no wa motho imega maitu nikuega muno nie njitagwo Wanjiko wa Gathandi Wanjiko wa Gathandi ritwa riegai muno ndeteta mu maindo tetagwo Wanjiko koguo ndaigua ritwa ria Wanjiko ni ndirikanaga nginya mami nyina wa Muroki ndaigua na ketagwo Wanjiko ndi mami wanyu yes niki wikaga ndi muremi urimaga ki githeri mbembe na mboco no iragire ndugagitare ni kuri ni kuhuta mwana ucio wa Kagurumo kana we ndiri wa Kagurumo ndi wa Kagurumo ni kwahutwo muno mwaka uyu reka ngwire ni kuhute nikuona urarimaga cia kwendia kana cia kuria tu ndirarima nginya cia kwendia no ndinona nginya cia kuria pole sana kigeithia mundu umwe tu ngigeithia mwanake wakwa witagwo Kenneth Mbugua ndamugeithia na family yake thengio muno asante mundu umwe tu haya we mwega uhoro waku nimekuhiririe biu nigetha wiguike wega mundu othe urakwirira waigua ni ugakwa inoro tari to ni njure ndirwo ira ni kadira itagwo pati ndiramira ta njira atumia cia Kagurumo ni ngwenda moke uraiguire atia ndiguire wega muno no ureria ni uguka ndirire my daughter thini wa Kiambu ya mwa ni ngumu ni turoka guku kwa inoro Kiambu ha Kiambu Kirigiti haya Kirigiti hana hatira nduko Kirigiti hau go Kirigiti stage endagia sirio hau etagwo atia etagwo Caroline Waithira ndagera hau to no nginya ndirigera hau umuthiri ngora kana ngumuona endagia sirio haya kigeithie mundu umwe tu niwe ngugeithia Caroline Waithira geithike asante sana tunengere macho-ini goka hambira andu getigire guko ni kwa ndimura guku mundu okari wigangare uri kwenda uhoro waku asa wako ti muru witagwo atia witagwo Rea Wanjiru Rea Wanjiru kana nyina wao kana nyina wa Ian kana nyina wa Claire kana nyina wa Claire we nduri na kamwe na tuingi ndina tuingi no guthi na mbere kuongerera chonjo hau ni fiu hau ni muno ngeithia mundu umwe ndiguithia my father hari hothe ari etagwo atia etagwo Bao ndimwire ndiko inoro umuthi na ndigwakenete muno no korwo kwa inoro ni haroya tondu kuria kurikia ari nginya kundu guku sawa ngira maitu nigetha tugeri andu othe makorwo mona kanya kuhana atia gutina uru witagwo atia witagwo Rusejeri nyina wa Kamara kanyina wa Mungai riu kwanyu hetagwo atia hanyu hetagwo Kagurumo thome wao njoka katarije tajirani ndio njoka Kagurumo rujuga ndathi kwao ukitie kwa Mungai kwa Sifu Kangethe na yuri arakwirorera ni aranyona ndiramwirite ndiroka kwa ina kigeithia mundu umwe maitu nigugeithia mami itu ekuria mwena wa Kandara etagwo Agnes Wairimu wa Kamara na ndimwire ningenete muno ni guka kwa inoro ndikomete ndaire njikarite thi ngiuria kurikia ri karibu sana haya kuhana atia gutiri na uru witagwo atia etagwo Gladys Wanjiru kana nyina wa John na tungi tuingi John nau na Nancy Margaret na Julius katithari marito mage kuyo kana ni marito mage ntore Ndungu Muthoni na Kamau Jeni tamakanio na taruni ri kara kora fatithio asa ni kwera riera ni no de kigeithia mundu umwe kana andu eri nigwenda kugeithia twana twakwa tuothe tugeithike haria turi na my mother etagwo Margaret Muthoni Kagurumo thengio muno ngira maitu nake maitu goka hambere goka tina ndugetigire witagwo atia njitagwo Betty Wanjiko wa Ngugi niki wikaga maitu kana nyina wa Muthoni we niki wikaga
niĩ nĩ kũrĩma nĩmaga mbembe na mboco na marigũ na rĩu itinakĩoneka na marigũ nĩ maragwa biũ nĩ ũndũ wa kwaga maĩ no tondũ imera itihananaga na Ngai no arakĩigua mahoya maitũ rĩ kĩmera gĩkĩ kĩngĩ nĩ gĩkwagĩra kana ndwĩ na mwĩhoko twĩ na mwĩhoko mũno na twĩharĩirie mũno mĩgũnda tũharĩirie mũno mwetereire mbura twetereire mbura gwĩciria witũ ũkoragwo arĩ kũharĩria mũgũnda Ngai akauria mbura Ngai akauria mbura witũ ũkoragwo arĩ 5% 95% nĩ cia Ngai na gĩteithagia wĩteithĩtie gĩteithagia wĩteithĩtie ndũgĩikara mũciĩ ũharĩrie mũgũnda wĩke marĩa ũgwĩka rĩu ũcoke ũmweterere thengio mũno rĩu ndũkĩgeithie mũndũ ũmwe tu kana kwenda kũgeithia igana kũringana na wa ndora nĩ megwĩcokia ndageithia ũmwe ngeithie mũirĩtu wakwa wĩtagwo Virginia Mũthonie Mũrang'a na Ruthi Wanjirũ egũkũ Nairobi na ndĩkĩgeithie mbarĩ ya Kĩagĩri yothe handũ ya Rũma na mbarĩ ya Gacerũ yothe handũ ya Rũma gwitũ nĩ Gacikũ gatũra getagwo Gacikũ aca mũthingi Gacikũ Gĩkarangũ sublocation Gĩkarangũ no ciriganĩtie na Kagurumo kwoguo rĩ tũgakĩiguanĩra tha rĩu tũgeciria tũnyitane nĩgetha tũkorwo twĩ hamwe na tũmanagĩrĩrie thengio mũno reke njogo kĩhaha nĩgetha arĩa matarĩtie makuhĩrĩrie matige gũikara kũraihu ũrĩa tarĩtie nĩ oke ũrĩa tarĩtie ũka maitũ wĩ mwega ũhoro waku ona ka microphone gau kanyitĩtio ũguo nginya mũndũ wothe ũrakwĩrorera nĩegũkũigua wega wĩtagwo atĩa wĩtagwo Joyce Wambui kana nyina wa Mũirũrĩ nyina wa Mũirũrĩ Mũirũrĩ nĩkĩ ekaga nĩ akoragwo gũkũ Nairobi na akoragwo aigĩte wĩra wa spare part na wewe kũrĩa kũndũ wĩ wa Kagurumo kana wĩ wa Gacikũ ndĩ wa Kagurumo niĩ nĩ ndĩ kũndũ kũretwo Gacikũ ndĩ wa Kagurumo nĩkĩ wĩkaga nĩ kũrĩma irio mbembe na mboco na kũrĩithia ng'ombe na mwaka ũcio ndũnamũtwara wega kũringana na ũrĩa ciothe ndũtũtwarĩte wega no gũkĩrĩ na mwĩhoko atĩ mwaka ũngĩ nĩ gũkwagĩra geithia mũndũ ũmwe tu rĩu no ngeithirie me brother e Kagurumo wĩtagwo Moses Mburu thengio mũno maitũ na ũrathimwo ũhoro waku aca ndirĩ na ũru ndĩ mwega mũno wakũithia wega thengio no cio ũrakũithie chonjo thengio kawĩ mũngũi nĩ andũ a Ngũi nĩo magĩkũyaga ndĩ Mũgacikũ wĩ Mũgacikũ ona ndĩ Mũgacikũ gacoka ngahika kwa Njirũ nĩrĩona nginya t-shirt ĩno ndune mwĩkĩrĩte rĩ yandĩkĩtwo Kagurumo Super Widows koguo Widows nĩ kuga atĩa atumia a ndigwa koguo inyuothe mũrĩ atumia a ndigwa na angĩ single arĩa menda kwenda kũhikania reke no rĩngĩ nĩ kwaga tikwenda nĩ kwaga angĩoneka matiregete gĩkundi kĩ mwanjĩrĩirie rĩ twanjĩrĩirie oka 2012 no 2011 nĩguo twambĩrĩirie nĩkĩ gĩatũmire mũkĩanjie twambĩrĩirie nĩ rĩrĩ niĩ twĩna atumia aya rĩ tũkĩona nĩ tũraikara ũru mũno kuma athuri rĩu tarĩa makuĩrĩirwo rĩ athuri kuma makua rĩ tũmakorwo methikĩire mũno na kwanja mũno magakorwo me rejected thĩinĩ wa community tũmaũndũ tũrĩa mareka rĩ rĩu ũkona mũtumia nĩ eheta nĩ aikara tũkĩrana atĩrĩrĩ nĩ tũmanĩrĩria tũthondeke gĩkundi nĩgetha tũhoyage hamwe tũkaheanaga problems hamwe tũgatheka tũgakena thengio mũno nĩgetha arĩa matigage kanya nĩ gũkũria kĩrĩ kĩa mũico reke tarĩtio kĩaria nawe nĩ ngũrĩkia nawe nĩ ũndũ wa ũrĩa tarĩtio tamakahĩndĩ ĩngĩ ndariganĩirwo nĩ atumia rĩu ciũru ũriganĩire ta imagine umĩte o kũu guothe Kagurumo gacoka kaga kanya gakũ ingĩ tondũ ndakarĩre mũno ũhoro waku nyite wega kahana atĩa wĩtagwo atĩa Joyce Wanjikũ wa Mũngai kana nyina wao nyina wa Mwaũra nĩkĩ wĩkaga nawe no kũrĩma nĩmaga mbembe na marigũ koguo ndamenya Kagurumo kũhandagwo mbembe na marigũ na mboco thengio mũno geithia mũndũ ũmwe niĩ njĩtagwo ngũgeithia mũirĩtu wakwa wĩtagwo Macũ wa Maitha kũrĩa Heho kũndũ gwĩtagwo Heho nĩ Heho kũrĩkana no rĩtwa nĩ rĩtwa rĩtagwo Heho thengio mũno haya kwĩrĩria maitũ gũkabiĩ na ndũkaigue guoya gũkũ ndĩngũria nĩ kwanyu wĩtagwo atĩa maitũ marĩtwa njĩtagwo Monica Wanjirũ na gwitũ nĩ Kagurumo kwanyu nĩ Kagurumo ona no kũina wĩinaga na niĩ no kũina nyinaga na tũrĩmaga toguo atumia acio maiga tũrĩmaga mbembe na mboco na rĩu ũguo kũrathire rĩ nĩ tũrera Ngai aturĩrie mbura ya kĩrathimo ihinda rĩgĩkinyĩrĩra mũno na mahinda mega ndũkĩgirie mũndũ ũmwe tu nĩ ndageithia mwanake wakwa wĩikaraga gũkũ Kahũa arutaga wĩra wa mĩako etagwo Stephen Mwangi nĩ ageithio nĩ mamu wao na gũkũ kwa Inoro thengio mũno Ngai amĩrathime cũcũ nĩ wega kũrithia cũcũ wĩ mwega
gaka kanyite wega no gakuhiriria biu gatirumanaga wagakuhiriria guo ri akauga gutuma wiguike nginya kure guothe tare waiguika witagwo atia hama gita makwa jitagwo Silvana Muthoni wa Joramu na ndio na ciana gukigeithia igere tu kana ithatu kana inya ona inya na ige matondu wicu na ndakurikana watu mandirikana cucu witu witagwo cucu wa irimu wa njaũ ri manigo kuhegeithie andu acio atatu kanana atatu yambiririe haya mbere ngugeithia njaũ wa Joramu ucio ni muiri ni mwanake wakwa njoke ngeithie Esther wa Njirũ ucio ni mwana wakwa na mundu gwitwo Sera Njeri onacio no waku ucio no wakwa cucu tariu guo kimera gia thuka ri ni kuona ta kimera giki gigikwagira uko guothe tukurora Ngai tondu Ngai ni arutaga maundu mothe cucu hindi yanyu ni gwathiaga gukaira kimera giki gikarega kura no gwathiaga oro uguo no agitwa kura ri ibe igagiciara muno thengio muno cucu na wagicoka kigeithanie kukwanyu kana hanyu hetagwo atia hetagwo Gakuyu-ini na ndina kigeithia Sera uria uriku Esther wa Njirũ akoragwo arutaga biacara na biakani na batha ucio ni jeni yakuigana ni akena muno thengio muno cucu haya rekia tuna kigo kimwe nikimwikaga tigo gugiteithania na koina ri ni maundu mariku mangimuteithanagia namo maundu maria mangituteithanagia namo ni tukoragwo na project hari twina project twaheirwo ya mai ya kwendagia mai nigetha atumia mahotage gwiteithia ni wega muno tondu mathaa matiratutikirite na mbere ciino ri mwagicoka mukirithia maitu account ni ndaigua nake ni atuma ngeithi cianyu nigetha nake no kena project itu ya mai ni remereire tondu ni agire na mathina maingi o toguo njugire ni turijectagwo ni community tukiingirirwo muno ekiremerera koguo atuone ni atumwe mathina maitu thengio muno ndakena na twakena muno na muri athaka muno na mwacoka kagurumo mumenye ni oro ni tumwendete muno ile mutigikenagia nginya ni mwakenagia rangi wa mbeca ngeithia mundu aya ndonageithania umwe tu maumwe tu ni ndwamaga riu ri ni no ngeithirie ciana ciakwa ciothe nyingi muno na tucucu twakwa haria twaruma tiga tugeithikite na tuone mami wao na cucu wao kwa Inoro na ningenete muno ndigithakinya kwa Inoro na ndingeriganirwo ni cibo wa gwitu Boma uretagwo Kang'ethe tondu niwe wa kwanja watwirie tucokanire tuinage koguo tumucokeire ngatho tondu haria tukinyite na tutwarithitie wega asanteni sana acio ni atumia akuma kundu kagurumo no akiwa kurieri kagurumo iko ndugitagwo Muthithi na Muthithi ikuria the county ona no uge ikuria kundu gitagwo Kigumo kuria Kigumo gicigo kia ubunge gia Kigumo nio megutwinagira muthenya wa umuthi na muthenya wa gatano koragwo wa arera mainaga na ikinya ria unduire witu korwo ni kwenda kuina haha na ikinya ria unduire witu na mwina gikundi kianyu either ni andu ethi kana ona twana turia twinaga singing games maundu manyinago na unduire ri ndukinyandikire ndumiriri nguhi uthio Facebook page yakwa Njoroge wa Gereji unyandikire unjire mwina gikundi na tukumuhe kanyo na nyumuke muonanie heo cianyu na mukegeithia andu anyu na mukiaranirie na andu anyu makimuone thengio muno ni ndu